Riri matuko mathiete na mbere kuinekerera mbere ya guthira kwa ihinda riria bunge cia kaunti ihetwo kwaririria mutaratara wa watho wa punguza mizigo. Mutaratara uyu ni utungitio igutha ringi umuthi thutha wa bunge cia kaunti ithatu iri kwaragiriria umuthi kuuteaniria makiuga ndumurikite wega mateta maria akenya aingi makoretwo makigerera. As many as that opinion say aye. Aye. As many as the court of appeal say nay. The ayes have it. Bunge-ini ya kaunti ya Nakuru MCAs metikiranirie na riendekithia ria kamiti ya watho bunge-ini iyo niriendekithĩtie gũteanĩrio kwa punguza mizigo na mithingi ya gũkorwo hatirĩ na mweke wa gũtabania mogarũrũku icunjĩ-inĩ iria mataretikĩrania nacio mũtaratara-inĩ ũyũ. Ithuĩ twaithua atongoria atheri nĩ kũrĩ MPs nĩ kũrĩ governors nĩ kũrĩ senators igũrũ ritũ na nginya president gũthi na igũrũ tũtirenda ũndũ wa ũka gũtũhũrithania ningĩ rĩ onauga nĩ maendeleo moke thĩ rĩ ndatwĩrĩte wega nĩkĩ kĩroka thĩ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩnene nĩ gũtuĩka bili ĩno tũtingĩrahotire nginya kũmĩcenjia yani ũrĩa hiana kana nĩ njega kana nĩ njũru yuma ĩhĩtũke ũguo kana ĩgwo ũguo koguo ajumbe aitũ nĩ mamĩarĩria na nĩ mamĩgũithia. Mangĩ macũngĩrĩirie MCs aya kũregana na rĩendekithia rĩrĩ rĩa punguza mizigo nĩ kũnyihio kwa namba ya bunge thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, kweherio kwa itĩ cia wamũrani thĩinĩ wa bunge ciothe, kũhe mahinya makĩria wabici ya mũthũrimi wa mathabu gũkĩra wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na njĩra cia gĩthurano gĩtĩ-inĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri na iturwa ingĩ cia ũtongoria igũrũ rĩa mangĩ maingĩ. Wanjikũ aratwĩra atĩrĩrĩ ndarenda constituency yake ĩbunjwo ndarenda kũigua moro kana Subukia nĩ aikanĩrio nja tondũ mbere Nakuru yarĩ na constituency ithathatũ cigĩũka 11 ndarenda gũcoka hau. Nĩtwerĩte kwĩrĩgĩrĩirwo nĩ aingĩ kuona MCAs aya nĩ makoretwo monanĩtie wendo wa kũhĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩa ndagĩtarĩ Ekuru Aukot acerete kaunti-inĩ ya Nakuru igĩrĩ-inĩ rĩa gũthathaũra marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa punguza mizigo, ũndũ ũrĩa no mũthĩ ũtigire MCAs aingĩ matarĩ na ũmenyo wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gũcenjia kwa mĩrũgamo ya MCAs aingĩ ũmũthĩ. The bill seemed had the cure from the mtu wetu syndrome and also for ensuring that resources trickle down to the ward level, because I want to tell you and assure you, if we are able to empower and ensure resources go to the wards, this country and this county of Nakuru is going to transform. Ithatũ ici arĩ Nakuru, Nairobi na Meru inyitanĩire na kaunti ingĩ mũgwanja iria irĩkĩtie kwarĩrĩria na gũteanĩria mũtaratara ũyũ na mĩthingi ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ũthararĩtie mĩeke ya kũhĩtũka kwa mũtaratara ũyũ kuona matukũ marĩa maheanĩtwo na watho kwarĩrĩrio kwaguo merekeire gũthira. Kĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra wa Gunyama.